weather ya tornado kamugaidia mari twaita John Mugai turi mihang'o-ini turakiigua nĩ karĩera gaka ti kega ĩyo nĩyo ĩtũrehagira tornado karuo karĩa getagwo ka mũguro na tũmatu tũhiana rĩu no gũgĩteng'ateng'era hanini tũrĩkie tũcuri tũcoke Manyata nĩ wega tondũ gũtikĩrĩ na traffic nene bara ĩkĩrĩ na mĩeramano mĩega na nĩ highway 65 nĩyo I-65 kũrĩa mwena ũrĩa tũkĩhĩtũkangaga ũguo gũkũ ndũrĩ mwĩtĩkĩtio kũgera raini yaku gĩikia maitho wega icio nĩ raini 4 ĩyo nĩ mwena ũmwe rĩu wa gũgĩikũrũka nĩyo tũrorete north south nayo no raini 4 nĩ ũndũ wa ũingĩ wa ngari mathaa mangĩ rĩngĩ nĩ gũkoragwo na traffic nene gĩgakĩgeria gũkĩhiũha at least mũkahota gũtwara gũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ yanyu rĩera ũmũthĩ ti rĩega mũno no tũrakĩhũka rĩtigũtũthũkĩra na njĩra nene ũrĩa tũkũhũragĩrwo nyũmba ũkaigua hihi andũ nĩ magĩthiĩ ngarama igana ona ya indo nĩ ũndũ wa rũhuho gũtheria nyũmba na mĩtĩ kũgũa ona makĩria mũno ũkĩgwĩra nginya ngari no nĩ tũrakĩhũka keep touch na andũ a weather nĩgetha tũgakĩnogikia maitho andũ othe marĩ mĩhang'o ya kũhang'a haha na haha mũndũ akinyie tũcuri-inĩ twĩna ta mathaa merĩ ũguo nĩgetha hihi karũhuho goke kana mbura ĩhĩtũke no wega wayo yahĩtũka rĩu ningĩ ũhoro ũcio ũgagĩthira mũgakĩgĩa hihi na itĩna rĩngĩ rĩa gũgĩeterera always weather hiana ũguo nĩ tũkoragwo hihi tũkĩrĩ na caka onokorwo nĩ ĩthiaga rĩngĩ ĩgakĩ-expire na ithuĩ tũgakenera ũhoro ũcio wa kũ-expire nĩgetha hihi ndĩgagĩtũrehere ngarama na makĩria mũno ndĩgagĩtũtunyie andũ tondũ nĩ ũragaga kũgĩa rĩngĩ na mũtino mũndũ e bara mũndũ nyũmba nĩ ĩkorereirwo ndĩkũhotete kwĩhitha wega rĩu ũkaigua nĩ twagĩte mũndũ itũra rĩanyu kana itũra rĩna ndagĩka cigana na gũthiĩ harĩa tũrenda kũrĩkia tũmĩhang'o tũigana ũna arabu nĩgetha tũgĩcokererie Manyata ũguo na tũngĩcoka hihi na kahura kanini ũhoro wa hatĩkano ya rũhuho na kĩ weather nĩ ĩkoragwo rĩngĩ mũno ĩna mathĩna tondũ rĩngĩ mbura nene rũhuho rũnene tũmaũndũ ta tũu no ũmũthĩ mbura ti mũno rĩngĩ tigana gũkĩ-flood na flooding sometimes no ĩkĩrehaga mathĩna no nĩ tũkĩgeragia hihi kũmenyithio nĩ andũ a weather nĩgetha andũ magathama area ĩyo magagĩcoka hihi kũrĩkĩtie kũhũahũa na wega wa bũrũri ũyũ nĩ gũkĩrĩ shelter nĩ kuuga harĩa mũgĩthiĩ hihi kũhurũkĩra mweterere kĩũndũ kĩu kĩhĩtũke rĩu kĩarĩkia kũhĩtũka mũgagĩcokereria na kwanyu kũngĩkorwo gũtinakĩgĩa na mbĩtĩka ya kũhũrwo mũgagĩcokereria
na mbere kwaria makiria muno ma gwikuria na magugithikaniriria na aria me diaspora na korwo mathina no maingi matiganite no tugithia tukiaragia tugakiaraniria tugakimenyanite. Cirathi na kuria turaima na ithuĩ twathiĩ na kuria irauma, maũndũ me mĩhang'o-inĩ yao. Ngari na ihenya rĩao na makĩria mũno itikĩenda gũgĩthiĩ kahora nĩũndũ wa kũ-make traffic jam, itikĩendaga traffic mũno tondũ wa hihi ngari igakĩhiũha nĩgetha mũkohorana. Okorwo nĩ ũkwenda gũthiĩ kahora hora ũgagĩthiĩ raini ĩrĩa ya mũico biũ, ũgaikia ngari maitho, ngari ĩyo ĩ hau njirũ, he raini ĩngĩ hau mũico, ũgagĩthiĩ hau wĩmwĩtĩkĩrie gũthiĩ thibidi 45 nĩyo limit. Ũngĩthiĩ kahora mũno no ĩkorirwo ngari ĩkĩrĩ na thĩna, angĩkorwo ndĩrĩ na thĩna nĩ wagĩrĩirwo kũrũgamĩrwo mũthigari ũrio nĩkĩĩ kĩũru, tondũ wagĩrĩirwo gũkorwo ũgĩthiĩ speed 60 nĩyo limit. Ũcio no mũrona nĩmuona nĩ ta kwambia kũgĩa paura ũrĩa ndĩramwĩra, nĩ tũgũgĩthiĩ mĩhang'o-inĩ tũkĩone nĩ atĩa kana tũgĩkinye na tũgĩkĩra kahora. Mũgĩe na wĩroreri mwega tondũ rĩu na ndakĩmũria mbica mũkĩmĩona wega nĩ ũndũ kĩrĩ ũtwarithia-inĩ wa mũtoka na rĩu ngari gĩcicio gĩake gĩa maĩ mũtigĩkĩona wega. Mũgĩe na mahinda mega na mũrathimwo mũno. Thiĩ na mbere na gũ subscribe na mũshare video ĩno kũrĩ arata na warata makĩrĩ subscribe.